Good morning family. Mwathani arogocwo rucini ruru rw'umuthi ni rucini rwega na ngetikia ati Ngai ni akumenyereire na agagutongoria kuma hindi ria twirigaine nawe. Mwathani akoretwe mwega ona ni ni ajarahura na thayu na ndi mwega na ngihoka ati ona wi mwega. Riu ni twagiuka o ringi na tutanamba gugiuka ni undu wa undu ngucokerie ngatho ni tondu ni ukoretwo wi ugisubscribe YouTube yakwa na ngagicoka kuona nginya uria mukoretwo tugithie ngamucokeria ngatho ngamuhoera tu Ngai amurathime na ona nyu kuria mutindaga Mwathani ara mu surprise in different ways thiini wa ritwa ria Jesu na ngona turi aingi muno tuta subscribe ite. In fact ndonire tu around 71% aria twiroragera video citu na tu subscribe ite ko tangitikira tu go subscribe. It's free, ni free kuhutia kanyamu kau ni free, itikira tu go subscribe na Ngai agikurathime ugika uguo. Ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 11 kuria Mambo Hotel tugakorwo kou tukiruguria CBO itu ndu wa mutumia wa ndigwa turenda tuike empowered in different ways. Mutumia ucio ndakana hoe gya kuria ndakana thia atari na nguo cia gwikira ndakana thie ciana ciake cingatitwo thukuru. We want to empower those people. Kuoguo we support yaku ya kurihira atumia ria 3 5 10 ni gukorwo support nene muno kuri ithue as a group nigetha tugicoke gukihota gugiteithia andu acio. Murigo uyu no tuteithanirie turi ithuothe tondu watunyitire turi ithuothe. Kuoguo an empowered woman in the society is a beautiful and confident woman in the society. Ngagikuririkania twina ndine yo dress code ni purple and white na ndetikia tugakorwo turi athaka muno marihi no ciringi 2,000 tu niguo tugakiriha nigetha tugicoke gukorwo na ndina itu na deadline ya kuriha ni mweri 29 kana mweri 30 actually 30th nirio deadline ya kuriha ndina itu ni ndo logistics na nigetha tugicoke uhoro cio gwikorwo wi mwega. Ngai witu akurathime ukihariria guka na we ungienda guka na nduri na kindu Mwathani arokuhe nigetha ona we hote gugiuka. Na oho ngakuririkania turugamirio ni mukawa itagwo Idyllic Hotel twi haria mwena wa Kamiti Road just wauma Roysambu barabara yo ingirite ya Kamiti Road ugithie na Kahawa West wakinya ogeti ni main gate ya Jacaranda Gardens uingire oguo mita 200 on your left 200 to meter just 200 meters niguo gukora mukawoi wa Idyllic. Na ugienda guka hii mwina team building mwina nurenda guceria family yaku nyurenda guka guthaka guku kwina kiharo kinene kwina swimming pool irio ciao ni thaka muno ona mahinda maya kwina heho nyingi muno kuri ona nyumba cia gendi aria makiraragirira na no ukorwo na ukienda ona even a getaway ya family yaku kwina nyumba thaka muno cia gukoma no nducio kiri wa gugikenerwo ugenda kumariria namba cio cia thimu cia hau na no maranirie nao nigetha undu cio gicoke guikorwo ukiri mwega. Na ni twagiuka rucini rwega ni tondu aciuria muturitie na ni tuoka nigetha tuhote kumucokeria na ni wega muno ni undu wa comments cianyu na ni undu wa gwitikira gutwariria ni mwaritie na njira nene muno na wewe au ngikona rugano rwaku itikira kunjariria nigetha hihi no tuhote kurushare tondu gushare rugano ni gukorwo ukihuthia ono rituria winaguo wa muturire waku. Ngai akurathime muno na gwike wega na nikio ngukunyita ugeni kuma ihinda riri nginya tuthie na mbere. Karibu sana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bishop. Yes, Kev. Good morning. Good morning. How are you? I'm doing well. Umuthi ni kwega ona ndungiuga kwina heho. I tell you. Mwathani atuhete wetha njega Kabisa. No nducio kiri wa gukigocerwo Ngai. Uhana tena family yako? Family yako ni njega. Na ni mando manangeithi. They are doing well. Oh, thank you. Yes. Na ni makwendete. Thank you so much. Na ni jamanite na andu ingi muno. Ni ndirathi supermarket ngarugamio ni andu. Ngairwo hari uranjirire ngeithia mutumia waku. Turenda kumerera haha we nduri mutumia wakwa. Arakwiraga riu ni. Na hena mutumia ungi wina kuria na ngofu. Wanjirire he kaundu ndoraga. Te ngukanie riu ni ndiramenya gweka. Ni mwarimu wa secondary. Ayo ngiranjirire muthekaga muno. Tigana nao. Ati ungiranjira ndwihumbaga wega no ni mutungatiri nyondo
na ndikire ndoka ndi njaga guku tongatete na andu aingi all those no but andu aria acemania nao ni andu agima ni hari undu discovered platform ino ri we heka group kado to attracted yes andu ma 50 guthi na iguru andu agima by the way andu agima taru taira de quick matire de hari athuri ari marangeithiria riu ndirenda kumenya na manjira ni muraturathima muno so it's very good na tutane correct ona andu America manjirite ngugeithie hari athuri a Canada manjirite ngugeithie na makanjia ni turaruta wira mwega that is very encouraging praise the Lord I'm happy tariu hau muradumire na andu mari no riu ndatumu tondu wa gukorwo ni njui wina ugi wa Ngai wi ndungata ya Ngai wina ugi wa muturire na ni ugicemanitio na maundu maingi muno na kiuria kiria arajuri nduri thimbu no nemwe oneno mwendekire njega riu ri na ngoda kuga atiriri ithu show ino itu ri tutimekaga tari biashara twikaga yes it is an interactive show and the area the people that are watching us make understand na most of them they have even understood tirogano tukoragwo tugika nawe it's an interactive show tukoria ciuria iria turitio nigetha tukihota guteithia society tariu he mundu ranjuririe atiriri bishop itana kwe rutha rwa kugeithania haha aranjuririe atiriri hena ciuria igiri ndiroririo mutungatiri umwe akindathira akinjira nionio na ngikingira thiini wa magerio mau no gwatini ucio ni tondu wa mundu nionio kiu ni kiuria kia mbere na ngithinitie andu aingi muno kuingira handu kerwo Ngai auga na Ngai ni muthuri ndari muhahi Ngai auga wikiona Ngai auga ngome nawe Ngai auga uhikie Ngai auga such nonsense number 2 he kiuria ndiroririo ni mundu na ndiwe kana icio citwa topic igiri ndiroria atiriri mundu arahurira thimu aranjira ni mwanake munini na ni arenda kuhikia mutumia mukuru mutumia na ciana ciganona nake ni mwanake munini na mutumia ni mukuru kumukira na over 10 years riu ri ndirauga atiriri no wendo naguo nduri mutwe mwega no ukeini hoya riu ndireciria kengurehere kiuria giki umenyere gukihanda tondu we have those people and we also have very genuine people ona mundu ni munini gugukira no mundu ucio ni akwenda na ni genuine pio arenda wega na no ahote nginya kuiga family what about that ugeithia andu aya ucoke utwire maundu mau umenyeka ni topic igire kana imwe mwiroreri na muthikiriria to no ukorwo ratuthikiriria wikirite kiria thimu matu ni twakugeithia haria hothe uri wi factory-ini wi nduka-ini o kana wi ndege-ini Ngai akurathime na gwike wega njitagwo Bishop Shamma na ni ndagikena Kate Jijo ni guka ngwiraga ndeithe wa ciana cia biological na ingi cia kiroho na no ndiraciara tigarwa mutumia uregete na auga no ciana iria tugiaga tithwe tugaga ni mutumia dictator no wetikagira hagerega ni aregete na mbegu ndikire na cio riu no riu ticio tukwariria estarega biu riu ri before joke kiuria giki he muthuri wi kuria America arauga atiriri I was following you on different media platform. One of your interviews, you stated about the people who work in funeral. And funeral home preparing deceased. Most of us, on one time or the other, had lost a close family friends, but you can never appreciate their work. Okay. Neraria ati wene medic. Na tumuka mugeithia muno na gitio kinene na rimwe andu ni makuagira moko-ini mao na gwatuika niyo mekumeka operation no na during that niyo kuhutania na kindu kiu gikuite mundu cio na family we nduwe we urona mwiri you see that no we ni wira taru thigari ngitumwo ikanyita mundu gutuika mundu cio ni muici na ni amene mundu cio ni murogi na naikagia mahiga na kana gandu thigari ihuthagira watho itingenda kumenya ati mundu ucio ni aroganaga kana ni ahuthagira juju
Mamunyite mahuthagira ki watho mamunyitaga thiini wa ulimwengu wa kiroho ri to maundu maya turaria mangi ti physical ni spiritual. Ndirikana tukiaria nawe tukiuga mundu angigakwirwo whether we bishop kana we mucie wanyu ukoragwo wina thahu na nikio unduire-ini kwaigagwo maragara mahuti momu mucie ucio ukonwo kwina thahu gutiratonywo ovyo ovyo na ugitonya kuo gatonya na gitio ko ti mucumari ugutwaraga you abstain gutonya mucie ucio na inyue mugaikara thiko 40 even in Israel thiko 40 mwarikia 40 days after morning na muthikane gugacario muthinjiri ngai mukaruta igongona nigetha muthahurwo no ruti andu ingi mamenyaga toro andu ingi ona maciragia magithika mundu wao mathiaga pati nona kwina thahu kundu kuu na ituiro ri iguru ri hingukite kwanza mundu ucio angikorwo akua premature death akua through an accident ni kuiteita na mutiherete and people go there to make kind of jokes na nikio ona makiuma ku magathirira fa even through eating kundu mathiko-ini kuria mathiko utaramenya ni ma muthemba u ni ugwati munene muno ona nyama ikiragwo kambi ona to mathiko o igongona riothe ungikona rihaririirio there are some altars that has always raised exactly altar icio ni cio iriaga andu nikio mundu riria kwina musiba you need to be very careful ndikuga behinga kuria na kunywa but be prayerful no na we urathikirwo mundu ucio tiga gucaria mutungatiri o wothe ate tondu no ahunjie na kara caria mundu wina uigiririki ukuhota kumutigithukania na ndiro na ahote kumutigithukania no yo kuete tondu ngai tu aria makuite no aria me muoyo andu aingi manathie kumbanira kundu kuu kwena macakaya kihiko kianyu gikanjiriria hau you see that koguo ri andu aria marutaga wira mathibitari he maundu twaragio horo wa mo they are inevitable tau mutumia yakwa tonde ndagitari maundu maingi maria nyonaga tari uriro tari guo ndakorwo ndakwira mayandiko na ngai aromuhonia ni murwaru tuhaga arauga it's a simple operation it's a minor operation but no imagine yona akiuga maisani akirua that's a minor operation na kurua wamenya kurua ni kuga ake kurua it's a minor operation luing au ngejera kiti jojoka ndaru itagetekera I can't. Na nikiono advice mundu anaenda kuruithia mwana waku tiga kumuthurithiria kanitha ni ekura kanitha ngui igitwako hakuragirwo githaka nigetha yure gicokaga na muci iyo ni mbuthi turaririkanaga kuria igwiriire ruo ndigera gucoka Thahu kungituika tucokerwo ingira arangithie Tanzania ndingienda itharu tari taririkana ule wagutirie ni akwiraga nyonia ndingetekera onake no wanyonia riu ri andu acio marutaga wira kuu ri they are vulnerable ni atiriri kwi maroho mangiikerio without knowing ti wira megutiga not even those andu aria maguraga indo cia second hand kuingi maragira kwa woria kwa hindi indo inagitwo woka waiga wira-ini waku na nduri na mundu uguthahuraga mundu ukuhoyagira indo icio you will always attract those spirits nona na kiiba kindu gikuite ni thahu ukoragwo wa iguru biu na ni mandiko ni kio ndungiiga mundu mukuo gwaku nyumba kindu giothe gikuite gi thahu indo igiri ci thahu muno na ndukanario kate jijo fata munene na kindu gikuo na ni kio ngai aheanite watho Deuteronomy 23:11-13 ndukaneteithia hari okomaga fata munene kana fata munini no riu andu ni marahuthira indo icio gwiteithia tariu mundu angigitonya kwenene ni kumbana rombana na ne mukurino no amenyeru no ahuthirie kacuku tondu agithio gunia ukioneka to nyumba ici kwasa ikoragwo ihana yuruku familia ni kiremba riu ruci ni ukona mutumia arauma thiete gutwara no wamenya ni thahu mundu ungi wigaga fata munene ni mumaraya tondu mai macio no arihuthira kunaga arume indo iria arume mariaga ndugeciria ni itumbe ni o mureti itumbe ritukanitio na tumaitu nini kuri maraya nginya maguraga ini akaiga ini na akaheo condition akerwo utinangie gacunje kanini akabeki ndeto ta icio ni ati inire karara na guku thiini ni thiko ciganona ni mwiri ni riu wanengerwo gote kuguruka ukahana ta wanago ndiraiguire ati maugaga atiriri marongoreirie riu uria mena mareka maundu mau utanaria uka make sure ni ndamba kuria utanakoma uka make sure ni ndamba gukoma koguo in other words
utanahuthira mbeca ciaku ukamba gucirehaga nie ngoro ndi comfortable. Nĩ tũrĩaria topic ĩyo no nĩ wathiĩ kũndũ ũgakora mĩtungo ĩrugĩtwo no kona mĩtungo ĩyo ĩna kayero gacamĩrĩire mũno ka ammonia karakũgucia nĩ mathugumo. Indo iria andũ marĩaga kĩrĩ gĩko. You need to be very careful. So nĩ tume hau rĩu mũndũ ũyũ ũtone mendikĩtwo tinamwĩra atige wĩra tondũ ĩyo nĩ profession yake no nĩ acarie mũndũ wa kũmũthahũraga na kũngĩhoteka rĩ tondũ nĩ araiguire ngĩaria ũhoro ũyũ rĩ he is welcome. Etiguo he is welcome na nĩ oretie kĩngĩ tiriki mũno haha twaririe ũhoro wa mĩrangi augĩte ũhoro wa kũhanda mĩrangi haha tũgire atĩrĩrĩ kũndũ kũingĩ kũrĩa kũhandagwo mĩrangi na tirũĩ gakoragwo gaciraini tondũ mĩrangi ti igwa na ti thara. You remember ngĩkũhe ũhoro ũcio wahire ũhoro ũcio no gĩcitiganĩria tũtiao discuss. We never discussed that. Mĩrangi ĩhandagwo kũndũ kũingĩ nĩ gaciraini. What is a shrine? Mĩrangi ndĩngĩtuĩka thara ndĩngĩtuĩka igwa gũtirĩ no rĩu rĩ gwĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ rĩu gũtagwo gũkorwo nĩyo thaka no mũciĩ gwaku mĩrangi nĩ atũrakaga nyoka iria cia ngiriri ciĩtagwo mĩrarũ. Yes nĩ atũrakaga na to mĩrangi nĩ kũrĩ mĩtĩ ya mĩthemba ĩrĩa ona andũ arĩa maragia ũhoro wa agongoni nĩguo andũ moiga agongoni mĩtĩ ĩyo nĩ ĩrĩ gakuruhanĩte fulani ta magongona ĩngĩ tũtekora gũtinda ha tũkĩaria ũngĩthiĩ gũtema itũũra rĩu no rĩgĩe na mbara athuri moke makũrie watema nĩkĩ ĩta mũgumo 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 ũrakora mũgumo ũcio na nĩ gũthũkia ũrathũkia mũgũnda waku no ndũngĩũtema nĩkĩ harĩ watemirwo na haha Machakos. Pastor ũcio nĩ ũrĩa atariona akoretwo nĩ athuri akauga ngwana wamesema umekosea umeharibu nyumba harĩa ĩna he kamũtĩ ndiani kagetagwo atĩa kamũtĩ kau gacĩpĩtwo kaũndũ ũguo mũndũ wenda kwĩita ona cibũ nĩ atĩkĩrĩtie weitĩra hau ndũngĩũrio tũtigane na icio ĩna kũrĩa Embu. Okay. Na nĩ handũ thiĩte kũhunjia nĩ koguo nĩ ndona ta twacokeria mũthuri ũyũ macio mangĩ nĩ tũkwaria at length na tabarĩra ĩno purpose itũ ti kwendia guoya ekĩte Ngai aranjĩra ũhikĩre na waga kũhikĩra nĩ ũgũkua ũgwĩka atĩa rĩu ũrikane ndĩ bishop we ũgwĩka mwamũre ũgwĩka atĩa ũkwenda kũhikĩra kana gũkua no ũnyite statement yakwa wega tini ndĩrakwĩra ndĩramenya ũrĩa ũrauga Ngai aranjĩra ũhikĩre na waga kũhikĩra nĩ ũgũkua Ngai anjĩra une ngari na mũgũnda nderwo ngũgarũre rĩu niĩ ngũgarũre rĩu rĩ Satan nderwo ũrutĩre ciana ciaku magongona o mwana 7,000 na Ngai anjĩra wĩke narua ngari yakwa nĩ yagĩa na accident na irendekana 10,000 na Ngai anjĩra nĩguo gũthondeka ngari yakwa aigua ndeto icio Ngai anjĩra une kĩe Ngai ũyũ nginya nĩ mũthĩni tondũ rĩrĩ indo iria aretia nĩ indo ciĩ thĩ mũno nĩ Ngai wĩ mũkũnũi athũkĩirwo nginya nĩ ngari ndangĩhe na mbia cia ngari na mũndũ ũyũ ngari yake yagwa rĩngĩ uma ũtharia by the way uma ũtharia tondũ ũrĩa ũrakwĩrwo nĩ atete mũka na ciana akoya mũtumia ũngĩ mahunjie ũrĩa ndarĩ na hunduma no ũrĩa nĩ gũtharia. Let me tell you kids mũndũ amenyekaga nĩ wa Ngai ti kũruta wĩira ti ciama tondũ ona Saitani no aringe ciama actually Saitani no akobie iheo ciothe cia Roho Mũtheru no he kĩndũ atangĩkobia ndangĩkobia the fruit of the Holy Spirit. Amen. But he can copy all the gift of the Holy Spirit. Mũndũ amenyekaga nĩ atwanana na Ngai number 1 gũthera nĩ wĩtigĩrĩte Ngai ũngĩgacemania na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai mũndũ ũcio mbere tondũ he maũndũ atangĩgwĩka na one of ya mũhũri yagĩrĩirwo kũraise red flag ũtũũro-inĩ waku onokorwo mũndũ ũcio areta bishop kana apostle kana who no nĩ atete mũka ona mũtikarĩrĩrie gũtirĩ Ngai ũngĩkwĩra ũte mũtumia gũtirĩ ũnyitĩrĩre ũguo
Kungi guko yundu Ngai akwire umute. Asa ti Ngai wakwira umute. Gukorwo mundu ni ndungata ya Ngai biu na hihi kiundu ni giokire mucii gukihingicana mungiko mutiri na mutumia waku. Riu uhoro wa kuhunjia ti muhuthu gwireciria tondu it's not a social work. Nigetha ukahunjie utete mutumia abotigane na kihunjio ni waremwo. Ndungihura mutumia waku ndungirekereria ciana ciaku mandiko ni marauga mundu wothe ukwenda ugukorwo ofisi ya bishop ni akorwo wa mutumia umwe na ni athite gwake. All right, no ndina thina munene muno tondu ni kuri atumia mareta ma bishop na nio maramurarume. Kai, it is a total abomination na ni ndikwanira gukira hau. It is not godly. Mutumia wothe uratungata atari rungu wake humberi ni areganite na kiugo kia Ngai. Mundurume wothe uratungata na ndari family, because the first ministry is your house. Timotheo wa mbere 5:8 irauga ungiaga guteithia andu agwaku, wambe uteithia andu agwaku ni ureganite na witikio na wi muru ukira mundu utari wetikia. Githungu kimwitaga you are worse than an infidel. No ruri ketijoro kwina uremi muingi muno tondu ndigiri ni yarathire. Riu ndigiri no gutuike no ithondeke crusade na ehunjie na ndigiri no irauma kuria kiria ndu ekaruka no ndakuhete kanugo yabundithitio ni muhunjia kurutaga wira no na ekahunjia no ekarutwo kuina kwase kaina ndaci kwase nyuite bangi ekaga acrobat. Riu muthenya uria yaheirwo kanya igeithanie na kwari ageni ri no ni etirwo ikirega na ikirega piu maino kamucie no gwikiorio niki gitumire ujonorithie na niwe kugeithania niwe kuina niwe kuhunjia no wiyerire muhunjia mundu no nginya unjite no mbere ya andu otangitire unjitire muru wa itha witu he gatio no kuri mundu mwihia ni arendetwo ni mundu muthingu no thiini wake ni mwihia. But tukoreje ya topic ni riri. There is a lot of manipulation and a lot of witchcraft, spiritual witchcraft ya andu aria mararia uhoro wa Ngai arauga. Ni hakwa ungioka unjire ni Ngai urauga ngoragwo nguoneire 18 tondu Ngai ndaragia githemba kiu. Ona ni muthuri Ngai ndari mucene. Wapere Ngai angijira akwira ni tira mbeca ta icio no ni level ya mamilioni. Koro Ngai anjira ngwitia milioni ta 10 uguo kana igara hau no to understand tondu level yake iguru muno na kwanza Thaburi 24 Ngai ni mutongu. Thaburi 24 verse 1 irauga the earth belongs to the Lord and the fullness thereof. Koguo Ngai ti muthini girathi kiu. Nwe he mundurume waturaga auhite muiritu na mathiaga mahemberania ithe wito ahutitie nda no ni amira he report njeterire kuma iguru matura uguo muiritu ucio ahikiire muriu to muriu ni genuine and I will tell you kid ciana cia nduma ni njuyukira ciana cia utheri. Nie ni ngutwara mwana wakwa cukuru fulani, one of my child ngikora principal ni muhonoki na honoki mari uhinga. Riu principal yakindutira wira kinjira ni akenagio ni nie hindu ndari Coro FM na ni arathimagwo muno ni utungata wako. Riu ekinjira nginya ndimuhoere ndahoire mahoya marikiru muno nigetha agitambure ndi mundu wa Ngai. Ngihoya ndikeirie muno nigetha ona akihutio akinjoere mwana no mwana wakwa atigitie tu max twiri oyo ndarikia kuhoya ri tiri riu mwana waku ri Ngai ni aguteithia he cukuru ari recommended thigethere mwana ndajoweire ngiuma ngoro yakwa inamite ngikinya ngitini uguo gicemania na muthuri wina thigara ki bishop we ni ukita goko ino ateithika ni uturathimaga muno kwanza shweria murani ngacokera no ngeithie munyeki ngano hiana uguo ngikimwira ndinateithika kijuria kae na ki oya ugia ici mundu endete no akwere no riu thina wanyu mutikiguraga ngimuria enda ngore ki anjirie micuba iri ndikiwe bei ngeke muhe ngiri tiko hakana muhe ngiri wana wakwa agetwo ku na twarwo ni muriu mundu to Ngai ungiuga no mwega ni uria ni mugi ya andu matirituheiria andu nginya kuria ugithio thonini urakora ndebura na nyina yake ongano wechirege ni andu ega no makwihithiire ni marenda no ti ta marenda. Ngai hakire muiritu uranjirie magiko hiki tondu ni maigua muthuri ni waku. Marambire maramenya muthuri ni waku ni wanja wa bururi atata marehangira haha ngorehe ithii ngahotipoti angando nginya muiritu akirugama akiuga riu reke ndimwire ni nderetwo ni mami
moigwa mutikanoka muikare na mwaremu muthi uhingo cio andu makoragwo taru no na kanitha ngwire mere iho nikio judgment eranjia na kanitha kuri uhinga muingi muno ni ugukora mwanake tutire rika riake no ni arachunguza anga ni makorwo na barometer ya kumenya uhonokete ginya ha ona uhonokete ginya ha magire thoni ginya cia maithe ni he kindu kiagaga gitagwo protocol na protocol ni kindu kiega taru nona nie ndi gorofa ya gatano he mundu itangitekera guthika ona ndi bishop gucaria mundu wikirathi kiwa muthike no wana mundu utoikirira kia ngai ni uguthia ati tondu wina maguta na wina kara uthikage gukaguo nyumba na rika itiumagwo mbuto icio no igukirire na no ikurage tiki so source for somebody wari karimu na giki nikio kirite ahunje ingi wina miaka 30 no rathi guthika mundu wa miaka 70 what are you talking about hunjia no hunjia but igogona ruria guthika and this I will say without any fear mutumia ndagirite kuhunjia no he magogona atangiruta tono imagine mundu tani uguo ona called bishop wa ndware ruwi maumbire inakata tutonye ruwi nake mwire wishore geographical feature nyajie kumuona na ndi mundu na ni maitho makwa ni metaga ndi mwirorere gwamba kugwa atari arabatithia akiri na makuo maria gutire inakata gutire mutumia ni mutumia maumbire inakata kana wena ihure kinyete haha tandu ndathire kanitha-ini ihure kinyete haha na we haria mbere ni kunyinithia uranyinithia hii kitu inakata Westgate riria kwagire na mbara ni wonirie iretu na ni kuri subshooters matumitwo frontline uremi ni tutige kid na no nginya tubundithia andu ucio ni uremi urugamite mbere ya andu mathabaku-ini kwanza we mutumia ono githii kuhunjia tia guthii kujiara mubuto na we mutumia tia guthii kuhunjia na nguo nguhi andu acio othe me kuu ni kumaroda manyita yona ange marugamaga mathabaku-ini ahana katuni hakanitio guo na twaro guo ahunje guo arigicokaguo hana maraika na ringi uri uraririo ni mundu urume uteriga wikate ena stress he muthuri wanjirire thia kanitha toro pastor wao ni muthaka ucio atakire kanitha ndathia kanitha ni ndu wa kuigua ngai no ike baba mundu wake baba ndagwaga oguo agwa handu he mai ka he mwaki ni wathi kanitha-ini kibaba gia kuiga nikiona wimbo ile tuona kondu ni muhunjio gitonya kanitha shemago gitonya nyumba ya ngai urathi na turatu turaina nyakanga na nguo ni nguheana ngacibũ wathi nduguikara thutha guikara haha mbere uhingukage uguo ta ibuku na katishu paper na kabaibo karia kanini ka Gideon no ikarite haha muhunjia haria mbere no wiraga andu kuhonoka ni kuhakurwo muhunjio ucio na feeling ine hau mbere kuhonoka ti njera you have the feelings riu pastor ikarite haria mbere uguo etereire riu kumutungatira na umini aingira na ina nyakanga andu othe ni magwa oka ikara hau mbere acoka njia kuhinguka uguo ta ibuku arume othe mona muiritu ikarite uguo ni menda kuona kanena kiria ena you know ai nguko uguo pastor ria rirugama kuhunjia ri ngoma ni igucanagia band of the same feather flocks together itana hujia ndera gwita Naomi atutongorie na chorus muraigua atia Bwana Yesu asifiwe sana twana atia hindu atonyetie guoko muhuko ithe witu arehire nina aguire riu riria Naomi arugama no aikarire thia harukania maguru ta ngirathi ugeciria ni design guthukire mathabuku-ini no ni aguire Bwana Yesu asifiwe sana riu Naomi nake arugama ni rwimbo Bwana Yesu asifiwe Mariaga ndakenera mutungatiri ni kuhe kanya gaka nyendete Jesu otherwise ndetene rebero ria kwina kintu nyumba-ini ya Ngai gikayo you see ona gikundoi you know ndiye gikuyu muthikiririe ciugo mutikathikiririe mugambo gikuyu aja kuina riu ati pepea yake Yesu ina pepea ndio kwasa ageka kanitha-ini keho ati chini twende chini agithie thi ngu arathie thi kana arathie iguru mendugu yothe down seti kanitha we kiguciririo giotharia nie ngihikia Esther ri ekiraga nguo ti nguhi no kanitha ye twathiari ni ndathia ndarugama ndamu introduce ngaigua andu makiria kegwa ngarigo ndike ikuria kegwa ndiakandirie mutumia yakwa
no ni amenyire ndi mutungatiri muthemba u no ndikwenda twari uhoro wa nguo tondu nguo ticio ihonokanagia ticio turari uhoro wacio no at least gia na hadafu ndungioya nguo ya toro uthie nayo kanitha ndungithie kuhoya kirathimo kuri aciari aku na nguo icorete na andu ari othe urehire ni ta kugathiriria thende tira mwathie kuhoya kirathimo na nyondo DJ aiguritie tatu ni mwere wothe na mutiramaka my dress my choice acio ne jari mweka ugu mukige kwe tume hau by the way it's a very important topic kumiaririria eno ti topic ati ono ngitigira gukorwo kimiaririria I'm not fair asa ni wega kugia na some decorum and some manners na maundu maya ni tutige kuga ati they outdated is the same God yesterday today and forever na Ngai wa order na kiria giothe kingituma uguciriria andu acio magwe makaga muoyo avoid it okay Nkyo nginya andu athi manyararite kanitha na Ngai uria twaragia uhoro wake yes riu ni ndeithe ndehere muiritu uramite njuiri mwanake uramite njuiri wa njiro niwe mbi ni ukunjuraga urenda kunjuraga ndikurerete oguo wandehere kairitu ka behavior gako kaikarite ta maina na haha tucheki na watu tumetoka Githurai tumekuja kuwashika tikairitu kwa korahiki mateka tiru ni kabake ucoke uke riu ati rwimbo ruria urajukiria namo wa murambi Nyambi kasese kasove no renda ngoro yakwe hore kaveve kasoze ena rureto kaveve kasoze eure kitire ni wega gucemaga tugithi nyumba ya Ngai tondu no ugire kirathimo kana ugire kirumi na ni uru guikara we don't care when you have the spirit of God spirit ya Ngai will give you concern ni turathi andu twathiite tugithi na ku Eldoret andu mendagia mbembe haria totally makiuga andu mahana andu a Ngai there is a way you can dress wana gito exactly ona so it's very important tari no wona gwitu kweheo na thuri othe marekera bucuri no nie ndingikira ndingikira gwitu ri ni kuriagwo mbembe tondu andu maikara makiria no ndungicemania na ngiria mbembe Wanyita na ngugeithagia uguo kit na ndi hindu mbembe ndirekera kanwa mitugo yagirwo kunjira you sit down because I'm an ambassador I represent Christ ni ndendete mugate muno na thoda ndani wa mugate mugima na thoda umuthi ndingithikia skide na tikuga ndi muru those are manners etiquette cia kanitha ona we mutumia ona okorwo kanitha wanyu nduri mitaratara ta kuria kwa murata wako wetagwo karuku atumia maikara kando na arume kando kiuge kwa gikirito muno twathira mutumia wako gatugaya kania hau abucha ithu twenda guikara hamwe riu ku maikara atumia kando arume kando garu no maundu mangi twikaga maundu mangi ni ta cioho cietagwo dogma tona ti doctrine cia Bible ni dogma wara wa mundu kwenda kumucontrol ukona mutumia atiekira nguo anande mangui ndagekira fashion mundu cio gatura na tari kioho hau tuhodera tutwarire andu aca ati riu wekira njuiri ta ici uronekana to tari mundu wa Ngai Ngai ndari handu arahutaria na njuiri no macio ni maundu maitu na actually Ngai ndagoka ati angigiuka wi bafuta gutigwo gatigwo no honokio kana o Kristiano ndubizitwo na duna na don't but there has to be order. There has to be order. Wohanda we mutumia tiga guthi haria mathabahu-ini wathi gwika ate na mitaratara ona ya guthi handu haria hatheru ri Biblia ungithoma thiini wa Leviticus chapter 15 we na ageni ndwagirwo guthi gutungata no ni ukora mundu ndari hadafu ni guthi haria gutungata na ageni na we na thahu ona to mutumia ona mundu rume o iyo Leviticus 15 ri ungiita hinya waku thi ri ni withahite warikia guita thi ni withahite ugithie kurutira mundu igongona wathi kuruta igongona na oraire na mukaguo you see that na wathi guthikana igongona ndu iguru muno we na thahu mutumia one waku ni kuima ohoro jwe Leviticus 15 to 16 we nyereke ekyo mutungatiri akurutira igongona menye ni imete wagirwo kumuikia mbere muno to kumuhetha muni
mwaginya gya kuria no muikie mbere kwĩima. So these are order. Ĩno nĩ mĩtugo ya mũndũ wothe mũthĩnjĩri Ngai agĩrĩirwo kũmenya, agĩkũiyũkĩria mwana akorwo esetete aside. To kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Kwĩhinga kũrĩa na kũnyua to irio nĩ kwĩhinga kwa ũhoro ũcio wa ikeno, na ti kwaga kũrĩa mũthenya ũtukũ ũkarĩa ta ngoma. Nĩ that kind of style. Yo ĩtagwo hunger strike na show off. Chamania mũndũ ũrarĩa ta mũndũ wĩna mũtegonda. Na ndio ararĩa akiugaga rũcinĩ ndinarĩa irio icio ciothe ndana ya rũcinĩ araigĩrwo. Mũndũ ũcio no one toro gũthebea. Rĩu koguo there has to be orders. Na maũndũ maya ma kwenderia cirika guoya tarĩ ũrogire. Tarĩ maũndũ to avoid. There's a lot of lies there. Mangĩ tondũ mũtungatĩri nĩ ngũ understand. Rĩngĩ ĩkoragwo desperation ya pastor. Pastor akona kwĩra tondũ nĩ arona nĩ watuĩka mũkono ngam ndũkũruta. Rĩu akamenya no ehocirie rĩu aigĩrĩre Ngai. Nĩwe wĩ ũramwe. Nĩ gacira ga kwendia guoya. No nĩkĩ weka ũguo nĩkĩ na nĩ ũramenya nĩ maheni. Kendio guoya nĩ mũhunjia ũteĩtĩkĩtie na ũtetĩkĩtie providence ya Ngai. Because one of the confirmation Ngai nĩ agwĩtĩte is divine provision. Yeah. Na to nginya mũndũ ũcio atuĩke nĩ ũteithio waku. Niĩ nĩ ndanathiĩ ngatungata kũndũ ũkauma. I remember one time ndathiĩte na Pujot, ndathiĩte kũhoera mũthuri wanjigananĩtie mũno akenjĩra mũchungaji ngwenda tu ũkinyagie magũrũ macio maku gũkũ gwakwa tondũ nĩ njũĩ gwoka gũkũ gwakwa niĩ ndĩ na indo nyingĩ mũno na nĩ ndunyĩtwo indo nyingĩ mũno. Rĩu akĩndehere ngĩona ndathi gwa gĩtonga na ndĩ na tũnyũmba twakwa twĩ haha ũke ũtumbe moko niĩ ngwenda ngari ĩyo yaku ndĩmĩkĩre maguta. Ona ndiramwĩte nĩ oranjĩra ndaumire gwakwa Limuru ngĩharũrũka Girigiri. Rĩrĩa ndakore mũthuri ũcio pĩrĩpĩrĩ iria nacio gũkũiganania ũrĩa angĩtungatĩra Ngai nyũmba ta ici ngĩona kombori rĩu nĩ ũhoetwo takahoya rĩngĩ. Hoyo kanyita rũthingo ũguo karatha sema Bwana kuma ũmũthĩ maũndũ nĩ mekĩke. You know, kid ũkĩhoerwo nĩ mũndũ mũbatari mũndũ wĩna gathĩna mahoya gatarekĩrwo ngia. Takagũcwara mbata. Kĩiwa Ibrahim ndetana na igũrũ na thĩ ĩkandũ ti atĩ nĩ Ngai enake nĩ thĩna naguo ena rigo rĩa gatatũ kĩndũ arenda. Taka Bwana. Rĩu nyũmba icio ciothe ndahoire ngĩnoga ngĩturwo nĩ mbaru ngĩnoga mata magĩthira nĩgetha mũndũ ũyũ one ndĩ mũndũ wake Ngai. After kũnoga kũu guothe tũkiuma nyingĩre ngari nginya Thahu nĩ ndĩrehura rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gũthithina ndatungata na ndaigua cia ndene cia hiwa ngĩingata mapepo marĩa itoĩ nĩkĩ ndĩraingata. Come out na ndũramenya nĩkĩ ũraingata. Nĩ ka mental disorder. Mũndũ ũcio nĩ onire ndamũtungatĩra. Erire mũirĩtu warĩ na Kamau ũkĩrorera Kamau erire mũirĩtu warĩ na ka-mpesa hau akĩnjĩra nĩ gake gaka kawĩra nĩ gake tahe magana matatũ hau mũchungaji ndagatigia gũrũkia rũkũngũ magana matatũ. Niĩ ndeciria nĩ kuongerera arongereire nacio manaire macio na rinũthi ngari yakwa hĩndĩ ĩyo ĩnyuĩte ngirici ithatũ ndagire hinya. Rinũthi ũgũikũrũkĩte na kĩnũngi nginya yuma gate nĩ 505 ĩrĩa yumaga ite na nyuga ta momo 505 yakororaga kwagĩa heo thĩna nĩ mũru neka dislocate gate. Let me tell you mũndũ ena thĩna ona ndeciragia mano aingĩ mama ona ũkĩhunjĩrio nĩ mũhunjia wĩna thĩna nĩ ũgũthĩna tondũ rĩu kũthithia manage maingĩ ona kũgwatagia thĩna no ũgũrũki ũcio nĩ ndoire no ngĩigua ngoro yakwa nĩ yainama ndiamwĩrire ũndũ ngĩthiĩ ndĩmwehenjaku mũno tondũ nĩ mahĩa na mũndũ nĩ anokaga mũno rĩrĩa waga return. Niĩ ngĩwacoka ngĩmenya ndikũgera kĩnũngi ngũgera maĩ mahiũ ngĩona imwana cikuĩte thogithi ngĩndĩa tu ngĩrũgama ngĩcira ndĩmakue ndenda kũmarĩhia ndĩkĩone kabea ka hau matonya maingĩrire nĩ manjũĩ cama anga tũkũrũragia tũtiendetie kuma rũcinĩ ngĩmenya no nĩ mĩkũnũi
tugithie makiheaga iguru guo na mahunjeria Ngai ni mwega umakihe thogithi igiri akigirira me hau uguo riu ngiona ngikinya ndakinya mai mahiungici atiriri ni nguinuka na mugate ndatonyire supermarket etagwo Kuma supermarket ngitonya ngirora mugate ri mutumia akira muthuri aketagwo Kameno akiuga yoyo Bishop Shamma ni marendaga kunjita mathoma PCA riu ri mutumia agita muthuri wake makijira ni mekwendaga ndimatungatire hindi yo haria mandwarire ri ici ni mattress na gwakwa ka mattress kandakomagira kari kahenju no ndabajetaga ne ngugura haria Ngai akondathima ne ngukagura ino menya ndambiririe kwariria mattress kumeariria kiroho-ini tutari turarikia mutumia akira muthuri wake na ningwendaga ne turathime muhunjia na mattress roho akinjaririria itarĩtie riu ndorio no menya ne kuga mattress 6x6 gwituika ndiriho iria iho ni njegeo no mericukwo mattress ni yatigirie space athini ni mari guoya wa gutunyokera matari ndirona ingiuga 6 ate ni makaonda yoka ndeherwo ni maheni no mericukwo ningio kugira ni ngarama koguo riu no ngioya haria ni nguthii kuiga makuo mattress ndacokire ngihe my son but I'm telling you something God provided giumana mattress giumana shopping ngiririkana nyuma wira wa Ngai ndarihirwo hau and may God in heaven bless that Kameno's family na ndamahoire muno wira wao hinguke hau dia hoire na hinya tondu no ndekunyire gutuna kuria nikuhoya uthimete rimwe ukiona mundu akihoya arikeire ndarahoya tondu ena Ngai ni thina uri naguo oh God ukihoerwo ni mundu murathime ni Ngai ndegumagira ona atoe githungu agikira ciugo cigana ona you know otherwise ni mundu what if Ngai aje na mahoya macio ni mathiaga na timwetio so Ngai naturute thina-ini tutigatungate na tutigatungate nendo mena thina na maheni tondu thina uingiragia nginya maheni gukonia andu Ngai augire na ndaritio do you know what Kate Ngai ndanabata na indo ciaku he is not interested Ngai gwendo kumunetigana nacio but also God is so interested ukimutest na indo iria Ngai akuhete tondu waga kumunengere hatire nganja wewe mundu myoko ndukurutira Ngai ndo kumuhe muhothio na waigwa shote ndo ndukuruta wage gutungatira Ngai na muhothi wako na icunje ga 10 Ngai ni aka make sure no watungata we kwa mumaraya we nui na ni ukaruta mama thogora matarĩrĩte na to invoices twa shaitani turikagio kuri we wa guthi kwa mumara no gathi kwa mundu mugo that's how it is arranged waga maundu macio mothe we thibitari nyukaruta so the best thing and actually is the Bible Deuteronomy 28 verse 40 from 45 irauga mwaga gutungatira Ngai hindi o tongana hindi ya bothi mugatungatira thu cianyu mwena icokiria cuma and the object poverty okay amukiru that is a curse you see that koguo ri gutungatira Ngai ni arihaga na gutungatira Ngai ti urimu and I can tell you without any fear for the last 40 years dorete ndungataga na ndi wiro ngidana ruta I have seen his providence no ngirathimo ne Ngai wone mutungatiri akinya handu arenda guthi na bodyguard mundu ucio ni aporete andu ni andu aporete ndungitia bodyguard we ndungata ya Ngai aikorwo indo cio uthukumite genuinely kaguya kawe nako when you start living under fear pressure ni yanyita na ndirauga uikare careless life you need to live a good life but when you serve God as a servant you have nothing to worry you have nothing to fear Bwana Yesu asifiwe sana ciuria kuritie gwenda tucige muhuhio tondu he maundu mangi matharura merehe umuthi twarie uhoro wa order ya kanitha twaria uhoro wa order okorwo wi mutumia na niwe waheo wira guthi gutungata andu aria meharia mbere hindi yo witherie alright na wihumbe nguo etekurunda rume magerio-ini riu wehumba nguo engi kiundu kihona wi kanitha-ini no uratangatha 200 300 ugithia haria mbere and avoid as much gutonya haria mbere niki uragira ati kindu kiagwo we no ungihota guthi kugira haria so andu acio waguithia tondu wahaka andu acio giko you be answerable for that and defiled their mind
na okay ithuothe tutirathimitwo no ni ukuona na muthamaki Daudi no kwirorera areroreire ndirisha-ini thaa 10 ararora haria Paris cia muthenya arandara hari kundu kwina waganu ari gwake Paris arona muhiki ni aruta nguo arona nyondo araikuruka aratira kaitarona wega arona njohero nebe acio araikuruka arauga he icinga ino wombire aratumana kibaba kiramuigathi riu ona giathana guku ararithi any man whether you are born again of Holy Ghost filled power part going to heaven, you see a woman seated carelessly, you become sexually aroused, and that's why we have the spirit of self-control. That's why the Bible warns us, hate even the appearance of sin. Hate the appearance of sin. We went one time to university to a mission. Mwanake omwe agithii magitonya twathiete kuhunjana gwitagwo Captain Bona Ikuru na kuu nĩ kũrĩ andũ mategaga rĩu mwanake augire egũthiĩ ika athii agĩkora mũmaraya agĩthiĩ makĩnja gũthogorana kĩmwĩra ona no tũkome hatirĩ thĩna rĩgacokire gũkora atĩ atweka na athire evangelism nĩ agũire wow. And that was the end. So don't dare. Nikio Ngai atumaga 2 by 2. That's why. Tau nie ndire mukiguo no ngihurira thimu njire njuke gwaku nĩ tũkũgiana nawe ndoge ndagira kĩ gwaku nĩkĩ ndagira na ndũĩ mĩtego ĩrĩa wambĩirwo ona obici takĩenda kuonera andũ mũno obici mũndũ ũka kugere bu obici tondũ ena kaũndũ either tũratũra kate jijo matuko maithirĩro matuko mena thina munene muno na we pastor kurikia githomo gatonyia muiritu ngari-ini yaku nige mwathi ku discuss na ina tint riu no gikora hakando meciria gikona ni ukuona thina because ndubitwo na rofau nona riri turigiceirio ni aira aingi. Yes, we are surrounded by such a crowd of witness na kurio andu thiini wao uguo turahunjia tiguo marahunjia o me wira wa gucariria downfall ya ndungata ona ndangĩigua thoni ona agĩcaria mũhikia mũtũme athia attempt bishop mapanganĩte nake na hĩndĩ ĩyo aroka na thimũ agakũrekondi ndika nĩ ũranyita. We have that kind of people. Ona no ũhikĩre mũndũrũme nĩ husband yaku no nĩ CID akũigĩte nyũmba ta mabucu. Let me surprise you kid. Arũme aingĩ ayo ũrona boda maikaraga stage amwe matikoragwo wĩra wa gũkua andũ ũgũthiĩ ũmwĩre nginya hana kwĩra tondu ni arihitwo kiti akorio muthenya umona mbeca cigana 2,000 ndikurihaga 3,000 muthenya undwiririe mutumia wakwa athiaga ku ucio ni mundurume woya muka amuneana kwi boda. One time Shama, my wife arega kunjira ngimuiga handu nigetha oe ngari athie Tigoni kinjira uria niwe unguaga tondu ena hinya ndanginunda na aranyonia mumbaruya ndaheire ma ndiarehire bunjo Ngai ni andeithĩtie ndathire gikomba mbia wai toita kombaga tukigura gakari ndiarĩ prepare gakari gake nako twathirie ũguo tukagura Kavix rĩu ngĩmweherania na mbaruya ni akĩnjĩra ũkĩũhĩga ini njĩra atĩ akuagwo ndangĩmũrũnda arwa nĩ mũmbaruya hana kũnyua bangi ndingĩuga ndikomwĩhokania ndiareire mbara ũrĩa ugire ti ũhoro na ngĩmweherania rĩu wĩ mũndũrũme wĩ mũndũrũme tiga bunjo ĩka gĩko ũprotect mũtumia waku kate nguga ona ndarĩ ta mũthuri njuga wahũthĩra haha ndĩ bishop ndĩ mũthuri ndĩ mũhũgĩrĩru he indo ithatũ itarĩ matigia gũkũ thĩ ĩno mbeca itirĩ matigio ndũngĩheo mbeca wanjĩrĩrie kũria atĩ mbeca ici ciuma na mũgũrũki kaciuma itirĩ matigio tĩri ndũrĩ matigio mũgũnda ũngĩthiĩ no ũgũre mũgũnda na waikaraga gũrũki you take ndũrĩ mati rĩu mũndũrũme ũratũra buataga mũka ng'ano ciĩho akĩroraga history yake nũ makoragwo nake na ngũgweta ta mũbea ndigatuĩke ndĩrahũthĩra ciugo itarĩ na ũkristiano karima kau gatikoragwo na matigio Karim gatikoragwo na matigio gatikorag na matig gatire Karim gatire matig history orandigi yake tigatire rasti seed
muthuri uyu uratinda ati agwikirite stress ni ugeire stress ati akaninde uma kwi maria make ndugicerie muhuri ukahuraga uria nyama that's why amwe mena depression mutumie na pressure tondu ona muthuri tiko perform atara perform ni uria arakora tu behavior uria aratritwo ni muka na gwikoa ugakoraga nginya muthuri one na hinya ne kwendaga kurikia wira ucio araruta no nginya athi mashuke stage itari rakinya ande ari oro wathi kinari handu meguthiaga kinangovu magacukira kinari mataingirite uguo ni waye ciugo cingiane na gikundu tithaka but Kihibrania we call it early ejaculation. It's taking place because the man netrigetwo akaiguaga ni aukite one hau ndari sawa tondu ndaramenya I told you one day kanona by the way na karemo ndakwiria atiriri ukimumunya mundu mwidogo nake mwenda-ine muno ri wendo ti kuona wonago ni kufirwo uhana ruhu you feel it. Love is not visible, it is feeling, you feel it. Na ginya itumu ne imenyaga mundu akimumunya ono ukifiraga utangikifirwo hinguritie maitho ni mundu ni arikaga ndogifirwo hinguritie maitho haturi uhingaga maitho no nge chance woni ucio ramumunya hinguritie maitho wagirwo kumenya mutire hamwe era guigua guoya wagirwo ko feeling in feelings andu mako mahingite maitho bona sasa amen ona mutwarithia ngari gikinya namba 5 koragwo hingite maitho Agua kore. Na hinguragia. Kiti twarageria andu agima andu ane thi na wana road. Kitu kana tunaambiwa. No riu maundu maya ni mahitanaga. Ugakora muthuri ni muto wake because all this is about mindset. Mindset. Riu nugu ndirutanirie. Ha ucoke kiugo kiria warekereria. Nguyu wonirio no gwika uguo very dangerous. Sasa mundurume uracukithiria thii matana kinya stage kana akahitukia nginya kuria bia cia ithirire. That's why we need to this forum that we are arranging leo tia kumaririo tucemania na one of these Fridays. I would recommend we do a couple seminar. We talk with them candid. Todo marimo maundu maratuma nduriri marege gutwarana rugendo ati anga ndi mukuru wehera ti anga hecia nehera. You know we must understand kiria gituragia muthuri mucie ni hinya in the sufuria and hinya thiini wa bed uriri ndunona ngucumite ngongo na ngongo ciukite haha cioka ni undu wa mwiki umwe itakirenge ngungu icio mumwe tu twafosi kwamba kuhoria twambe twirorere nguci muthuri ariganirwo ni gwake akahetia athi na gukuiciria he gathuri kabe gekiri uguo gakihurira mutumia thimu hindi no koraura kibira wani ndaigua mbura ya urari ati nyamu ni chauma na guku mutito na riu ri ndiguka igoka rucio mutumia yake mwira ona nie ngwenda gukuhurira ngwira na ndaigua nyamu icio ni chauma ndathie gucaria muthuri wako ndaria muthuri akamwira tiga njokera nyamu icio ona ari ungi haha rwaka aheire mikora mbia ihure gathuri kainuka gatene nikimukora kimwira tukumuhura na tumuhakure muthuri mutikahutia hau tukahutia uriraitu kora tu hau mutikahutia nikumenya niguguthuka eni tuinuke maundu mamwe ni mangenagia mutungatiri tondu maya nimo maundu maria andu materagwo. They are never told such issues. Meragwo mahoe maturie maru mathie matu-ini na nikio rona nginya makihenio raithi muno. Ngai anjira ti maundu mothe mahoya mwana akiga ni kuherwo araherwo ti mwathani twoka mbere yaku wikira mwana uyu hakiri atwaragwo cukuru na agathambio na akahariririo
akagorirwo mabuku athii cukuru magacemanie na mwarimu nigetha urimu ria naguo rutwo no wacomoka bauga ng'ania hoera andu ya rugendo magicoka uri urarugama ati kuhoya ni maitho ahingite Ngai wa matuine twoe wenga andu ni mathia makaga gucoka giki ni kigera twamijaminjia thakame maguru-ini ma ngari na ngari ndiri maguru ni makuru twamijaminjia thakame kuma haha nginya karao magithie mathi wega we ndereba ni we Jesu ndereba ni murebi nduhingurie maitho wone urahoera ki iri mahoya mangi nginya ni mari urimu wow ati ng'aragu ndihoyagwo horo Ngai twoka mbere yaku tondu ng'aragu ndihoyagwo horo turahoya Ngai maitho tuhoya ma akahoya ni tuoha ngoma iria cingĩkorwo ci thĩinĩ wa irio ici mwathani twacitomithia angĩkorwo yuma na ngoma iheire hĩndĩ ĩrĩa ngima ĩkũrugagwo kĩandũ marĩ kamwana kerirwo kahoe na umenye karumagĩrĩra mwana either matihoyaga kwao kana nĩ ũraiguire cukuru kana nĩ naku akĩrwo rĩu ahoe mathiĩ magakome. Mungu tunakupea shukrani, ubariki hata Rais Kibaki, ubariki hata Moi wakati huu, na Mungu hata kama watakufa kesho ubariki na niakuo, ubariki Raila ahoire atongoria bũrũri. Rĩu mwana ũcio rĩ ndiũ kana kũigua iguaga kauna nĩ kega kangĩ kerirwo nĩ ithe kahoe na kwĩna ageni ya Sunday school mahinga maitho kahoire ũũ Jesu gatũrũme ka Ngai agwĩtandĩkanaga Sunday school unjĩtĩke we turiaga airĩtu arĩa ndĩronire meno ithimũ-inĩ ya nda ndio mahe nguo ithe nĩ waikũrie maitho tu rĩu nĩ kuonaga thimũ But this is what I'm saying. Tiga kuhoya mahoya ma gukobia. Irio cioka metha-inĩ tiga gucakaya. Ngai uririkane andu angi marararira na guku matire na hoti wa kuria. Okorwo ni uraririkana andu marararira abo matwarire. Me macini-inĩ. Me wange me macini-inĩ. Matire matingĩrĩa. Ngai nĩ tuhete hoti. Tũmbũrithia ndaimono iria ici irio-inĩ. Ngai ona nĩ tũrega gũthiĩ handũ hangĩ Kamau akĩrĩa agĩitwo nĩ irio icio. No rathime irio ici cia GMO. GMO ici marĩagwo mwathani ona angĩ merĩga gũthiĩ kũrĩa irio na haha makĩharwo magĩkua. Icio ũramwĩra ici itangĩkĩrĩa. Ona ũrĩa ũkũrugaga thengiũ to matinahĩa na nĩ irio ũrahoera. Irio wagĩrĩirwo gũcokia ngatho. Thank you Ngai gutuhe onokorwo watuhe ngima na matharu rucio ni ugatuhe nguku na chips tukweshi we thanks God we eat tiudini na maundu mangi matari na kuria mari otherwise no rimu ucio wa gutindokirwo Ngai augire in fact Ngai ndari muhani mundu angigoka kuria ni Ngai wauga ura na maguru ucio ni mutunyana tondu riri he mundu ngenagia kiuria atiriri Ngai ucio kwirire kai aranjitigira nie ndangĩũka njĩre teka ya njĩra ni no nginya nyambe na nie njĩre to ndangĩkĩnjĩtigĩra gũkorwo we nĩwe gũka gũkĩohora na tũtira despise Ngai arokori babuna akori babuna rĩo kũu urimu to ũcio reke ngũire na andũ nĩmekũbatara magima reke he mũthuri ndĩraragĩria na nĩ atharĩtie mũthuri ũcio ndaheo namba yake tũkĩaria nĩgetha here anjirie gũthiomera thimũ-inĩ nyari-inĩ na rathioma mũthiomere ũkaigua ũti wa Ngai nĩ wa ngoma ni upus atĩ rĩu nĩ kũngoma ngoma na thiomi na nĩ ũteithia arabatara. You know what, kid? The gift and the calling of God are without repentance. They are irrevocable. Ngai akũhe kĩyo ko nĩ gũthioma nĩ ũgũthioma na wathiĩ kwĩhia no ũrĩthiomaga ndagwĩcokagĩra so no ũheneke wĩciriage wĩna Ngai. Andu ni mekwenda kugia na ugi na andu aya twaragiria tondu amwe ni victims anyway na mo mari very desperate magicario na uthio wa Ngai na magikora thiini wa mess kana magikora thiini wa maundu macio Ngai ni watha nyingi na ni atoyaga second chance no andu ni mohige ni macarie Ngai na Ngai ndainainaga tathara ati tariu ati mutumia okae gwaku ati ni kuinaina Ekano Ngai wa matuine ucio nĩ ngimarĩte akahũna he mwanake wĩrĩga njĩkũnjĩra nĩ pastor hoera nĩ njĩkaga masturbation njĩkaga masturbation hoera ngĩmũria nĩkĩ wĩkaga they was many na nĩ wĩkaga masturbation nĩ ũramenya nĩ ndũ ĩyo nĩ ndaiguire watarĩria masturbation ũheagwo mbeca cigana 7,000 wanyita mũcara rĩ ũndũmĩre nĩ ndamwĩrire ũguo kĩndũmĩra nĩ njamba ĩyo yahũtire ĩkĩhũta
ikiaga hinya wa gwika masturbation eni aragika uguo ni urugari uria naguo oh God, and I'm talking a real story ne ni ndame paraphrase yo ndungi riria marĩire makĩhũna nĩguo mambĩrĩirie gũtharania TV ĩyo angĩkorwo nĩwe ĩrakũgeria ndũmeneane by the way he mũndũ wandeheire TV it's about TV ciakoragwo na gĩkonyo kiugo ĩno niĩ ndona nĩ ĩrandwara magerio-inĩ ndakũnengere pastor twĩ na pastor Kungu so whatever is taking you to hell do away with it pone thimũ okinya handũ wone thimũ ĩno nĩ ũgũtwara magerio nĩ yatũma muma he thimũ ndahetwo harĩa Gĩthũra ingĩhunjia mũndũ waheire thimũ kumbe arĩ na ruo ngĩthiĩ ngĩnengera mũtumia ĩkĩrehe nuksi gwakwa so akomanya kumbe mũthuri ũrĩa akĩneana thimũ nĩyo endaga gũthũkia gwake so we must be very careful we must be very careful as we walk in the Lord na Ngai ndaga gũtũrathima nĩ egũtũrathima na nĩwe ũtũheaga discernment spirit no rĩu ũbuthi ũcio wa kũrũmĩrĩra sarakasi tũtige actually ona nigetha turikie video ino to niyo ire mwerekero ngiri Ngai ndari mucenene Ngai ni muthuri na muthuri ni gwikindira koragwo ikindirite Ngai ndangiuga na Ngai ni arumagira kiugo giake nigetha no rimwe Ngai ni aragia na ndaragia matuhuhiko ta riu nie ni kwaririo ndaririo ni Ngai twike cio nawe niwe ni ndaregete ndiwe kana menya kaundu gathiaga uguo ukarigwo ni ki bishop no ni ndaiguire after I prayed gave a conviction amen ona ni njui ni waiguithekire koguo tutirandi naye ati mugambo wa Ngai ni twaigua mugambo wa Ngai and Ngai ndokaga kwaria ati akuguthukire there are things that he shows you ukona Shamma ni okane turagia na viewers God is speaking that's how he speak ni muralirite nduranoga gwiko ndungithie wathi ukaigua nginya ni kunogora noga ni ku drain so Ngai ni gukania aragukania ona we ukaigino so God speaks ni ndirarithie na ikuru weekend ino ndaigire karoa ta Gideon mwathani ndona Petro na ndirekira ngirinya eno mundu ararire tu ne Ngai arahe ngirinya ndamenye ni cia betuko God want me to go to kan ndathia ndiramenyaga matingĩhota gwĩkĩra ngari maguta so God provided so Ngai ni aragia he does things he speak tutikwenda kurura uti Ngai ndaragia no ruka kauga guthii kuigirira it's wrong no Ngai ri ni very orderly he's an orderly God na gwake gutura kwina mubango koguo mundu othe tukumwira atiriri muwe angiko wari victim wa gukorwo ni wahenirio Ngai augire ringi ugitunyo nginya indo ciaku ringi ugithira mathina makiongerereka nginya gwaku no nginya ukorwo we very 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 careful no ukorwo na something we call a discerning spirit tondu Ngai ndagekwira atiriri Ngai anjira ngome nawe that is wrong gutiri Ngai agikura ngome nawe wewe muthuri wene Ngai mutumia tu waku that is it na mutumia muikarite nake miaka 30 mana mugaciara ciana nake so we need to be very careful na ne thegio ni gutrai enlighten thini wa maundu macio mothe we really appreciate na nigwenda heane namba ciaku cia thimu tondu na producer witu agitwira mathaa maitu ta mathira heane namba ciaku cia thimu mundu ngienda gukwariria na no turakena ni ciuririe turathi na mbere na kurio na maundu maria turathi tukiragwo ni turakena na tukamenya andu ani marathoma na no mende kumenya makiria ma hau na tondu he kiuria kingi gukuritie bishop ni ngwitikia ati ni tukuonana nawe nigetha twari uhoro wa topic to ni very important na niyo ikuo mahinda-ini maya turi nigetha twire mwiroreri witu tumutige na tumwire ni tugucemania hindi wengi na kiuria kiu tutina kiigino nigetha woka ucokie kiuria kiu ketigua ndakurikia na njuge atiriri andu matikanyarare Ngai ni kugwa moko-ini ma mundu hitukanite nake no hitukane na muhunjia wena premature personality tari mwana kiangiremwo ni kuhana ri ndwe kuhana ni kiheo uikie mwiritu box ndwirwo kwihenia acema bwana no tondu no wagirirwo uhe and it's a gift. Actually, it is your responsibility. It is your responsibility as a man. The Bible says, he who finds a wife. Yes. You have, number one, you have to get out there. Don't give in a Bible. The Bible says that the only way go mate. So. You know, the box it is by the way. And we women, nitwenda mundu real uko mwire the truth ni reke ngwire gu ndirakuona tamaka no utuike mutumia wakwa we no yo hotaga mutumia ucio nil ndangihota na kurega tondu ni woka nda mundu wina hakiri
umutwaraga muikara mikira-ini barara nduramwira ati he riboti wetereire mugitaraga ngari na mithikirire na nduthi irahituka anyway njitagwo Bishop Shamma 0723241120 na ngugareke twirigane 0723241120 kiti urathimo ni Ngai amen na utonge tonga ni mutongu amen na nigetha madikana henia niko njirete Ngai arakwareria turi ranji nawe au na ti Ngai uranjariria au ti Ngai uranjariria ni kuga ni turi ranji ti Ngai uraria au asa niyo heanite mbia asa niyo heanite mbia andu marie koguo kuu no kuhuthira hakiri ti Ngai uraria Ngai ndangikwira ati mukari ranji na ni uguo ni urimu ucio mwiroreri wa Kate Jijo official gatho cia mwanya ni gwikarania na ithuĩ kuma hindi ĩrĩa twanjirie video ĩno o nginya hindi ĩno twamĩrĩkĩrĩria. We wĩ hau wanakorwo wĩ victim wa hihi kwĩrwo Ngai augire, Ngai arauga twĩke, Ngai arauga ũrehe, Ngai arauga kĩ, Ngai arauga ũrute igongona. Be very careful na Mwathani arotũmũgĩe na a discerning spirit. Na magongona nĩ mega na nĩ mega mũno kũruta, na Ngai nĩ Ngai wa magongona, no nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrathiĩ kũruta igongona kũ na nĩ atĩa Ngai auga. Ngai no nĩ arĩ njĩra nyingĩ ũtanamba gũteng'era gwĩka ũndũ Ngai augire, eterera ũgĩe na confirmation kuma kwĩ we mwene. Ndagwĩtigĩrĩte nĩ ekũhota gũkũhe ũhoro onake. Na turirikane Ngai nĩ mũthuri, ndarĩ nĩ Ngai wa order, ndarĩ mũceneneko ũcio ũkoretwo wĩkuo, no ningĩ Ngai nĩ aragia na agĩkwarĩria nĩ aragia na njĩra ũtegũthiĩ na mũkĩra ũkiugaga nĩguo kana tiguo, tondu nĩ ma nĩ aragia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na ngakũririkania ũhoro wa ndina itũ ya mweri 11 harĩa Mambwa Hotel mweri 11 August. Tũtigĩtio ta mweri ũmwe tu nĩgetha tũgĩe na ndina itũ, tũgakorwo tũkĩrugũria CBO itũ ya restoration of the hearts for widows and able mothers. Tũgakorwo hau na nĩ ndetĩkia Ngai nĩ agatũhe mũthenya mwega mũno. Ĩtĩkĩra kũrĩha mbeca ciaku iria arĩa mũrarĩha Ngai amũrathime. Nĩ ndona mbeca cianyu na arĩa ona mũnjĩrĩte nĩ mũkũnyitĩrĩra atumia maigana nona no gucokia ngatho tondu mekuo aingĩ mũno maranjũria tũkũruta mbeca kũ cia kũrĩha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega na nĩ ekũheana tondu nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtũhe. Tũgakorwo harĩa Mambwa na dress code igakorwo purple and a touch of white, marĩhi nĩ ciringi 2,000 tu nĩgetha ũkahota gũgĩkorwo ũkĩrĩa na entertainment, na ndetĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Na thengiũ mũno ngakũririkania tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũkawa wa Idyllic Hotel, nĩ sponsors aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Makoragwo harĩa off Kamiti Road ũgĩthiĩ na Kahawa West, wakinya harĩa gate-inĩ ya Jacaranda Gardens mita 200 tu, hau nĩho gũkora mũkawa ũcio. Ũngĩkorwo na event ũrenda gwĩka, ona ũngĩkorwo na ũhiki, mena ground njega mũno, irio ciao nĩ thaka, mena kũndũ gwa gũkoma, mena kũndũ ũngĩrehe family yaku swimming, mena kũndũ ũngĩũka mũngĩkorwo mwĩna team building no uke, na mena nginya conference rooms kana conference halls njega mũno ũngĩenda kwaranĩria nao, namba ciao ciĩ hau na Ngai witũ agĩgwĩke wega. Ũngĩenda kwaranĩria nani no ũkorwo na rũgano ũngĩenda tũcie nawe, tiga gũkua wĩ wiki. Kwaranĩria nĩ kwendana na ndetĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũrathima. We ũta subscribe ĩtĩkĩra gũ-subscribe, nĩ tondũ gũ-subscribe nĩ free by the way. Ĩtĩkĩra gũ-subscribe tu ndagũthaitha, na nĩ mwĩkĩte wega tondũ no tũthiĩte wega. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Rĩu ngũgũtiga moko-inĩ ma Ngai macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania hĩndĩ ĩngĩ. Namba ciakwa cia thimũ itirĩ iracenjia nĩ 0722278742 0722278742. Ngai akũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom.